Nitwacokereria ni ikereka ria muthiaria ndereti itu ya muthenya wa umuthi na tukirekereria Dabra Patrick Mbugua ariga aratwirora Githurai hamwe na James Thairu Doha Katara roria kumbe ona ithu nitukinyiirio ni thina ucio tondu wambiririo uria ngwirire ukoretwo ukirikana uranjiriria kumana na mbara iria ikoretwo igithie na mbere kuria bururi-ini wa Iran. Karanja Gicuki nake ariga aratwirora Murang'a na tugithi na mbere na ndereti itu kana tukirikiriria Shoba no nyende tutaririe hi tondu no ugikorwo ugitaukitwo ni uria maundu marakiyumiria tondu kiria ngwataniro yanyu ni cemanagia na EPRA na mugakiaraniria no nyende tutauko andu ni maroria hihi maguta maria tweritwo hau kabere ati metro kana kagwa githire atia tondu no korirwo kiuga ati bururi wa Kenya maguta tutire ithwe ni kurehe turehaga kwimana mwihoko wa bururi wa Kenya ukorwo tukiona maguta maitu kana gwathire atia ni mbeca tutari cia kuoya maguta maya kana thina ni uriku twarikia ni ngwitie vivi ya cukuru thina wa bururi wa Kenya ri ngwirire tutire maguta tukoragwo ndamu kiria twenjaga turukana ri ti maguta ni andu aria mataragiria matahotaga guthathaura na gikuyu twenjaga kindu gitagwo crude na crude ni gicuru maguta makorwo thiini wa gicuru kiu maguta matienjagwo ati uria menjwo magekirwo ngari-ini so umuthi ri maguta macio ni getha matuike maguta mangihuthika ni ngari no nginya mathie mathambio thiini wa kindu twitaga refineries na Kenya tene ni twari na refinery etagwo Kenya Petroleum Refinery Limited kuria Kenya Pipeline umuthi yagurire iga maguta tondu ni ndingihota kuruta wira tondu yathondeketwo na technology ya tene muno na umuthi thiini wa crude oil ni kumaga makiria ya product hakuhi 6,000 maguta macio me gicuru kiu nikio kiumaga nginya polyester nikio kiumaga polymers iria ithondekaga plastics na indo nyingi muno na nginya indo cia dawa na indo twitaga petroleum sugar maundu maingi muno product nyingi muno no ino itu ndehotaga kuruta icio yarutaga diesel petrol na kerosene na koguo igikorwo te efficient kana ritingihota kwiriha riu kicuru giria kienjwo haria no kikirirwo lori tondu tutire pipeline ya gukua crude itware nginya Mombatha ikirwo meri-ini itwarwo kundu ta Singapore kuria kwina refinery njega ithambie maguta macio icokie riu thogora wa wira ucio wothe ri ukora ni ugeire goro nginya ukira kugira maguta haria so until andu aria maragurire kuu mahote ku develop pipeline na mahote ku develop ringi kiria refinery ya guthambia maguta maguta ma Kenya ni twikuraihu muno tugigatwika ni tukumahuthira ni megutake maybe another 2 or so years nigetha gutwike ni marahota kuhuthika kiu nikio gitumaga tukorwo tutirahota kuona maguta thiini wa bururi wa Kenya as mwiroreri aroria thegi riu Shoba ndenda ukwe kanya ka ugituhe uge waku wa muthia no gitwiraga kana mwiroreri ni agirwo gukorwo na hope kana gukuhuana atia mbere ndi mwiroreri no nyende kumwira bururi uyu ni witu na o kuria kurithie mubunge urari kuria gwitu urari senator witagwo Karaba Muthuri twendete muno ri muthenya umwe airire andu mwaka kuthura ri ni guturo guku tugutura na inyuĩ na twakwenda twakwa tuthikwo o guku the same thing bururi uyu ona kungithie uria kungithie tutikona bururi ungi tiga bururi twitaga Kenya kiria ni ingienda kuria atongoria itu ni ati kwina andu mena hakiri na wendi wa kuheana options si uria tungika thiini wa bururi uyu tunyihanyihie maundu maria meku na ni wega tuthikaniririe na uria njugire tukiambiriria gukorwo thirikari ni roya murigo mwena umwe na ithui tukoya murigo mwena uria ungi twi mwananchi nigetha tutwarane barabara imwe nigetha o mundu aigue ati ni turakua murigo uyu tukinyanirie hamwe tafadhali ministry ya petroleum na office ya government spokesman ukai mugatwiraga tukinyite ku maundu makoniye maguta niki tura expect wiki igiri kuma umuthi mweri uri ungitu nigetha tugikinya hau tutigana korwo ona ngari utuku kiuma ha guthie Mombatha ri imurikaga mita 200 no wakinya muico wa 200 kona 200 ukona 200 ria muico ugekora Mombatha koguo njire andu ni no nginya twiyumiririe na yo thirikari yoe mwaro na yo inyite mwaro mwena umwe nigetha tuone kana ingitwehereria tumagoti tumwe tu twa VAT ona korwo
mweri umwe matwehererie gothe no tuhote kwijimundu tondu subsidy ria njega ni kweheria igoti twoyaga kindu 29 billion thiini wa mweri thiini wa VAT tungiheana icio turaheanire 8 irari mareheririe kindu bilioni 15 is a very good subsidy ngirikia njuge ni ndageithia mwiroreri na ndacokia ngatho ni kunyitanira nanie karovia mwikuria kagumo aria mekuria kirugoya andu metagwa wa Njohi andu angi ndona kuria Kanyeki-ini Ngai amurathime muno na 2027 ni mubunge wanyu uramwariria haya inde rä Kimani nawe ngũkũhe kanya kanini onawe gũkorwo ũgĩtũhe uge waku wa mũthia thengiũ mũno Kate nĩ tondũ reke tuge ndũmĩrĩri yo mũthĩ nĩ yokaga nĩ ndona andũ arĩa maratwarĩria gũkũ na njuge wa mbere njĩre thirikari ĩtige gũtũiya mũno na ĩtũiye hanini ĩtige gũtũrũma ũndũ tũraigua ruo mũno kana yani ĩtige gũtũrĩa oro rĩmwe ĩtũrũme hanini nĩgetha at least nĩgetha mĩtũrĩre itũ yahuria biacara ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega na njuge angĩkorwo hihi tondũ thogora wa maguta tũrageria gwĩciria kũrĩa irarorio nĩ tũraga kũrĩa irathiĩ rĩ niĩ ingiuga ndĩ ta mũhũri wa biacara nĩ twambe tũtige gwakĩrwo nyũmba ici tũrakĩrwo cia affordable mbeca icio ciraka nyũmba ici rĩ nĩ ciambe cinyitwo ciũke cithinge marima marĩa marahinyĩrĩria mwananchi mũno tondũ thaa ici twacũthĩrĩria wa mbere gũtirĩ mũndũ ũrabatara gwakĩrwo nyũmba tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩraraga nja ithuothe tũkĩraraga mĩciĩ na ũrĩa ũkĩraraga nja rĩ agĩkoragwo akĩruta kĩ akorwo akĩruta ciakĩrirwo nĩ irathondeka mĩeke ya mawĩra mĩeke ya mawĩra iria nyũmba ici ikoragwo cigĩthondeka rĩ cikoragwo cigĩthondekera mũndũ ũmwe tondũ hau nĩ harĩ mũndũ ora supply cuma na thimiti na mahiga na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ no yukorwo thirikari no yambe ĩrũgamie nyũmba ici rĩ tondũ niĩ ona tani ndigagwo nĩ ciake tondũ ũrathiĩ ũgakora nyũmba ici rĩ irakwo nginya na gũkũ icagi-inĩ rĩu rĩ ndwĩtharia kwanyu mũciĩ ũtuĩke ũgũthiĩ gũikara nyũmba ici cia thirikari ũguo rĩ nyũmba icio rĩ nĩ kũhinyĩrĩria irahinyĩrĩria mwananchi mũno na igoti rĩrĩa ithuĩ tũrathiĩ tũkaruta rĩ ũgakora rĩothe rĩoyo rĩatwarwo nyũmba-inĩ icio gũtirĩ mũndũ ugĩte nĩ ekwenda nyũmba ũguo thirikari nĩ tũrorere hau gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũraiga we arĩraga nja kana nĩ ekwenda nyũmba tondũ tarĩu harĩa haitũ gĩcagi mũndũ ũgwĩtwo Kate ngĩrĩkia rĩ andũ arĩa othe niĩ thikĩrĩirie kana bũrũri andũ othe thikĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ ta ũndũ niĩ ingĩcira na gũkũ gĩcagi gĩa Kiambu ũkarigwo atĩrĩrĩ Kiambu no ũrĩtharia kwao mũciĩ athiĩ agaikare kambĩ ũguo thirikari rĩ nĩ igerie gũtũteithia tũrĩ ahũri a biacara na igerie gũtũnyitĩrĩra sana mũndũ ũyũ ũratũma ciringi ĩthiũrũrũkane o mũthenya na ĩgĩtige gũtũiya mũno ĩtũiye hanini reke ndĩkĩra kũgeithia aikari a kũrĩa Gĩthũrai-inĩ ndona makĩnjarĩria haha ũguo na ndĩmere ndakĩra mũno ndaigua ũrĩa makorwo makĩnjĩra na nĩ ndamenya nĩ macemanĩtie na mathĩna maingĩ mũno nĩ twĩrĩgĩte kũmomorerwo kũrĩa na nĩwona thaa ici ningĩ maguta nĩ mongererwo ndĩmere meyũmĩrĩrie mamenye nĩ Ngai na riũa tondũ thirikari ndĩ na mũbango mwega igũrũ rĩao na ndĩkĩmageithie mũno na mageithĩke na 2027 mũthikĩrĩria wa kũrĩa Gĩthũrai nĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Gĩthũrai nĩ tũkũhota gũthondeka maũndũ macio mothe twĩ hamwe mũkĩndore na mũmenye ndĩkĩrĩ mwana wanyu thengiũ mũno mwĩroreri ũcio nĩ uge wa Kimani Wawerũ nĩ mwonjoria kũrĩa mwena wa Gĩthũrai toguo wakĩigua na oho mwena ũyũ nĩ tumana Martin Shoba nake Martin Shoba nĩ chairman wa ngwatanĩro ya endia a maguta nĩyo ĩtagwo Petroleum Outlet Association of Kenya na nĩ wakĩigua uge wao ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩkua nao magĩkorwo makĩrĩkĩrĩria ngatho Kate nĩ twagĩkorwo tũkĩmũthikĩrĩria na nĩ twagĩtwarana na inyuĩ wega nĩ twagĩũka mwena ũyũ na ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩrie na tũkũrĩkĩrĩria na wakiri nĩwe ngwamba kũhe kanya kau nĩgetha nawe ũkorwo ũgĩtũhe uge wa mũico hihi maũndũ mahutanĩtie na thogora ũyũ na rĩngĩ gũthiĩ na mbere nĩkĩ bũrũri ũbatiĩ gũkorwo gĩka kanya nĩ gaku wakiri asante ndirakena nĩ ũrĩa Kimani aria mwena ũrĩa hakuhĩ ona nĩ njuge nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa woman rep Kiambu na nĩ ndauga thengiũ mũno nĩ kanya gaka watũhe gakwaranĩria na aikari aya aitũ a Kenya na kamwanya gaka ngũgatũmĩra kwarĩria president witũ kũmwĩra atige kũhana mũndũ wetagwo Escobar oragaga ciana ciene na ndawa cia kũrebia agacoka gũka akaheana macuka na irio na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa president witũ areka agatuongerera magoti agacoka agoka akauga ũtukũ
nĩ acenjia magoti nĩ amaikũrũkia thĩ. Kũu nĩ gũtũthakĩra hakiri, andũ arĩa mamwĩtĩkirie na makĩmũhe kura mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Tũkĩaria haha thaa ici, atumia marauga Kiambu ndĩrĩ na ndawa ya vitamin A, maracokithio mũciĩ nĩ ũndũ wa ndawa ya vitamin A kwaga. Kwoguo priorities citũ cia Kenya ĩno nĩ ciagĩrĩire kũrorwo na cikorwo considered. O ta ũrĩa Kimani auga, nyũmba gwakwo ndĩrĩ na priority ta mwana gũthecwo cindano ya vitamin A. Na ngĩarĩria mũikari wa Kiambu, ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũgĩcagũra atongoria, rekei tũcagũre atongoria mena ũgĩ wa gũkinyanĩra, atongoria marenda gũcenjia bũrũri witũ. Tũtikaheneke ũrĩa twahenekire. Na reke ngeithie andũ othe arĩa maratwĩrorera kuma Kiambu, Ruiru kũrĩa njikaraga, Mami Gĩkũyũ, ndĩramũgeithia mũrĩ inyuothe na ndĩrakiuga mũkorwo na mũthenya mwega, na president na atongoria itu arĩa me mbunge no mũthiĩ mbunge na mũtũikũrũkĩrie VAT ona fuel levy ĩrĩa ĩkuo, nĩgetha mathĩna maya tũrauga na tũrarĩrĩria ũmũthĩ rĩ mahane ta mangĩcoka thĩ hanini. Asante. Nĩ ngatho ũcio etagwo wakiri Wanjikũ wa Ngoci. Ingĩkĩgweta rĩtwa rĩakwa nĩ Mboci na Ngoci no cikĩrĩane, no ndakĩigua kũrĩa ũkiumĩte. Nĩ ngatho na rĩtwa rĩgũgĩta mũthenya ũngĩ, we no ndaigua ũtanahoya kura ndigwĩciria ithuĩ na Jimmy kaĩ tũkũhoya. Jimmy, hihi tũkĩrĩkĩrĩria harĩa twerekeire na mathabu maya twamarora ũrĩa magĩthiĩte, nĩ harĩ na mwĩhoko na nĩ harĩ ũndũ hihi ũngĩhota gũkorwo ũgĩkwo ithabu rĩrĩ rĩcoke thĩ hanini? Okay, internationally hatirĩ mwĩhoko tondũ mũndũ nĩ kũritũha mekũritũha. Ta rĩu ũngĩrora as yesterday nĩ block njĩra yarĩ kuo Strait of Hormuz. US ĩrauga gũtirĩ meri ona ĩrĩkũ ĩkũhĩtũkĩra hau ona ĩrĩkũ ĩna ĩrĩkũ. Koguo ũgakora international mĩena-inĩ ya maguta kana kĩ nĩ gũgũthiĩ gũkĩritũhĩte especially in a near future. Koguo nayo thirikari nĩ agĩkorwo ĩgĩciria strategically tondũ nĩ kwaritũha ũũ rĩ tũgwĩka atĩa. Na thirikari thaa ici ndĩarĩrĩria ũhoro wa mbunge gũcoka o hau. Mbunge nĩyo ĩna powers ciothe, na one of the role ya mũmbunge na nĩkĩo athuragwo nĩ mũingĩ nĩ representation. Atĩ nĩ ndathurwo thiĩ kũrora macirahi ma Wanjikũ ũrĩa wakwa ũrĩa wandwarire mbunge ĩyo nĩgetha thiĩ ngamũtetere na ndore maũndũ make me sawa. Koguo thirikari no ĩnyihanyihie na magoti. Ta rĩu road maintenance levy no ĩnyihie, gũtirĩ igoti rĩtangĩnyihio nĩgetha gũ-caution common mwananchi, tondũ mũrigo wothe wa magoti ũrĩ kuo kana mũrigo wothe wa maguta ũrĩ kuo nĩ Wanjikũ wa harĩa thĩ. Also no thaithe thirikari mĩena-inĩ ya expenditure yao na budget yayo ĩnyihanyihie mahũthĩro mayo, especially ma mũthenya. Ta rĩu nĩ tũrakĩiguire okorwo nĩ mũndũ ta deputy president chopa ĩrahũthĩra mbia cigana, ũkaigua the office of the president budget yao nĩ mbia cigana. Rĩu mangĩhota gũthiĩ magĩtinagia budget ĩyo rĩ nĩ mekũhota nao kũnyihanyihia igoti na hau nĩ megũteithia Wanjikũ wa Kenya. Thengiũ mũno. Niĩ nĩ ngũgeithia eroreri Ainoro from Jim Muchai Auditors, na nĩ when it comes kuthura atongoria ni no ndĩmathaithe mũno matigathurie ateti, mathurie atongoria mekũmarutĩra wĩra, mekũ oversight, mekũma represent na mekũ legislate, no ti mũmbunge ũrĩa mwaraga tũtiũĩ atĩ watho ũcio ũrahĩtũkirie atĩ kana tũtiũĩ, watho tũtirĩ twa gũthoma. Tondũ nginya mathĩna mamwe marĩa ũrona thaa ici nĩ atongoria arĩa twathurire, tondũ ona mawatho mau magĩtuo matimamenyaga. Nĩ ngatho. Thengiũ. Ũcio nake agagĩtwo Jimmy Muchai, nake nĩ mũtaaramu na mũtari wa mathabu, nĩ wĩtũcereire na oho nĩ tũkiuma na Wanjikũ wa Ngoci, nake nĩ wakiri, nĩ akĩũhĩgĩrĩire maũndũ makĩgĩmainie na watho. Na niĩ mwena ũyũ ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo Njoroge Trocadero mena Rachel John kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũrakiuga thirikari ĩkĩrore ũrĩa mathogora maya megũgĩkwo. Ũgĩe na wĩroreri mwega. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci, ngũtware
mwena ũrĩa wa Kate nake agĩtugĩre ũhoro. Nĩ ngatho Ikuo na nĩ ngũrĩkĩrio hau gũtambũrwo andũ atatũ Terry Muthoni aranjĩra ndĩmũgeithirie aciari yake Naomi Wanjikũ me hamwe na George Ng'ang'a me kũrĩa mwena wa Kabiria kana Kabiria, nake Chris Wahu araiga aratĩrora mwena wa Nairobi CBD na Haron Ndirangu Mathare North, na muthia Florence Wachira HSC arauga aratĩrora kũrĩa Laikipia, na Dr. Kiongo Vision arageithia andũ othe a Lanet. Hau nĩ watu gũkorwo tũkĩtirihĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ngamucokeria ngatho cia mwanya na ngamwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.